atiriri ona tana methera githuku na ndimohonoku andu Ngai na Jesu ni mwathani nyongo gatagati ga indo iria ikoragwo mwiri niko gakuite ururu wa mwiri na ni kanini muno na gakoragwo kahithitwo handu muno na gagekirwo thiini wa kababa kana kamubira kana gakuo komu muno gatangiturika anytime Alexander Bibi Sori aruga nyongo na kangihitia gaturike gaturikire mwiri no ahuruka gathukagia indo nyingi within no time. You rest in peace. Aria mathe you rest in peace nyongo engiturika nekuite ururu na ni urafata ururu ucio ni urafatarania mwiri-ini no urafatarania in moderation kadropaga gatata gakaroga indo kangihitia gaturike ona na mathenjaga nguku ungihitio thenje nguku umeka mistake uturikie ganyongo kau gaitikire nyama ndirikaga ringi wa mess riu tukiaria uhoro wa ururu uhoro wa bitterness uhoro wa maruru turari uhoro wa kindu gikoragwo na uhoti wa guthukiria mundu muturire wage cama waku toru ni warurirwo ni nyongo eyo na tukari uhoro wa riri nyama eyo ndingirika ni andu angi ururu bitterness igiragia urike ni andu angi turauga atiriri ungiiga marururi ungiiga bitterness ungiramwo ni kurekia ungiramwo ni kuohera andu ndurikaga ni andu angi wambagiriria go suffer rejection umesaga you mess everything about you and hamwe na mwiroreri jugi atiriri some of the rejection tuthiaga through na twambiririe kuhucia riu nituingirire tushaingia some of the rejection we go through some of the pains in life kuregwo kuri oregagwo ni andu kuregwo kuri oregagwo ni mbia kwaga gwitikirika kundu kwaga gwitikirika handu kuregwo ni itura kumanaga na some of us, I'm not saying everyone, kumanaga na ringi bitterness iria weigiire marakara warakarire mahitiria wahitiirio makirara neho turarira makirara makimata makifament magituika kindu kiuru magituika kindu riu kiruru magituika murimo riu na kindu kiothe kiruru ri nginya thura ni ukuona ni kirurire taruo kiruma firifiri ri wonaga mundu akunja thura ungiruma ndimuri wonaga mundu akunja thura he mwiri twakora nawe handu ma mururire nginya thura tondu bitterness ni iguthukagia nginya structure ndiukana ni munato igwa volume ndiukana ni njega it messes with the structure mess nginya face yaku mess nginya hakiri ciaku mess nginya muthiira waku mess nginya mwaririe tondu urirutaga kindu kiuru response yaku igatuka messed up no waririo ni mundu na mundu ucio mana uteithio waku ucokie kiundu gia kumucindura ukambiriria ku rejectwo ni andu mangikwandika ukambiriria kuregwo ni andu mangikuhikia kana andu ungihikia ukambiriria kuregwo ni andu mangigutwara ruraya ni uria wa tondu wi mururire na nginya thura yaku ni urania wi mururire tondu figa yaku ni distorted ni bitterness. Is somebody listening to this? Akogwe kindu kiuru kuiga muturire-ini ni ururu na ni turarikaniire ira andu ni marakare tondu maundu mara marakaragia andu makoragwo guku thi batugateri Judy Boni kuba kuria UK andu ni marakara tondu maundu mara marakaragia andu ri mayurite guku thi no mandiko maratwiririe atiriri atwe nawe tugithoma Ephesians chapter 4 ni ati tukareke marakara macio utukenamo tondu marara marehaga wihia makarehe maruru moka shaitani agatonya aiya he andu Biblia iraugiria atiriri ati mutikahengwa makanya maruru ni murango magatuika mehia magatuika maruru ni gate ya shaitani ya gugutonyaga tondu mundu wothe mururire ni maisha legal ground ya shaitani kuingia legal ground mundu wothe mururire ni maisha ni ahotaga ku befriend manguri na matukuya gukira ku befriend thayo go slowly okay kahora mundu onako tura climax rucio ri hau ni uguthika kahora tondu riri no nginya utwire atiriri urario horo wa andu ahonoku kana andu aria matari ahonoku ndirario horo wa mundu
Mundu. Kana ni muhonoku. Kana ti muhonoku. Ndirario horo wa mundu atiriri ani. Mundu. Ucemanagia na maundu mangi muhinga. O muthenya. Wala ugrauga atiriri ndario horo wa mundu wi muoyo. Mundu wi muoyo ni aruragirwo. Mundu wi muoyo ni ahitagirio. Kana wi murwaru. Kana nduri murwaru. Kana wi muhiku. Kana wi mugima. Kana ni urateirwo ira. Kana biashara ti njega. No muthenya na kiundu. Ari andu maranyandikiire haha tutegutira tukimagweta. Tutikumagweta. Let me tell you. Kuri andu me quarantine na COVID. No ni mundu wa mureheire. Kwoguo quarantine na maruru. Mamundu ni ng'ania worurire. Ni muthuri wakwa worurire. Akigwata mukingo. Ni aremirwo ni kumurekera. Ni ng'ania worurire. Ndina andu me haha maranyandikiire. Akonirwo bia. Ni mundu na ni brother yake. Ni mundu na ni sister yake. Akonirwo ni mutungatiri. Akonirwo ni mundu uria ehokete muno. Ahirirwo ihu ni brother ainaga kwaya. Ngai wa matuine. Ahirirwo ihu ni brother aikaraga ainaga kwaya. Ena maruru. I am still quiet and I'm following. Let me tell you, bitterness ni poisonous. It has consumed a lot of people. Listen to this, and bitterness negative favor ya guy yoke. Bitterness negative connections ya guy yoke. Bitterness negative buroko. Bitterness negative rodhigo. Bitterness negative mutaro. Wega magai watu agutherera ri. Ugagukora wina maruru na Ngai ndangihota gukurathima wina maruru nikio turauga atiriri turenda kumwika detox no nginya tumenye how to release. What if I'm trying to release the bitterness but someone makes the effort to making you bitter always? Niho turauga atiriri na ni kuguthomera uka kai tuthome maandiko ri ukai tuthome maandiko riu tengera maandiko ria Hebrews 12 reke nguthomere we woria ugwika atia. Ahibirania 12 uguthoma na Gikuyu kana Githome Gikuyu tondu ya thome Githuku. Ahibirania 12 mundu ni andike he mundu woria I am trying to release mundu mundu wihokoragwo hana riri na mundu mu sponsor muigua ni mundu anointed by the devil to keep you bitter. Hebrews shigana 12 muharu 15 ni thoma we menyerere wihuge kiugo wimenyerere wihuge andu acio matumaga uture na maruru mehuge ati mundu o wothe wanyu ndakage gukinyirwo ni wega wa Ngai tondu bitterness maruru mari praise agwo na wega wa Ngai. What is wega in English? The goodness of the Lord. The goodness of the Lord. The favor of the Lord. Kira kira tomo hujerie ri reke ni mataririe. Tito mo blame. Tito mo condemn. Tito kuania ne ha wena gathina ati kana wena kirema tutire tu. Tikironda giaku tukire ko prick. Acha. Ati niguo uigue ruo. Ati uririkane andu ara makuhiteirie. Tukire gwetha dawa. Is somebody getting to this on YouTube? Ni dawa turamietha. Na kira kira tuma tuhunjie ri. Tondu uyu tutumite tuhunjie ri. Niwe dawa. Niwe. Na ni ari praise aga bitterness na grace. Ni ari hekigo kigidreda tiga grace. Forget about it. No ni ali praise agariri bitterness na grace na wega wake ucio wego na goodness ugakorwa atiriri ni uhitagirio ni urakaragio he undu wauga atiriri urio tutumite tukeri he is the great physician niwe ndagitari tareke ngwire ukira gwikirwo mai hamu roria which verse turathoma Hebrews 12:15 Hebrews 12:15 ati no ukorwo ni ucemanagia na andu aria mangikurakaria na matume ogia na maruru no tondu ni watonyirio the goodness of the Lord we ndugiaga maruru tondu ni watonyirio the goodness of the Lord tondu ni wathecirwo cindano ya goodness of the Lord tondu ni waheirwo dawa cia goodness of the Lord na ni turamuhoya wena immunity taru kuna COVID-19 ri mundu wothe immune yake iguru mundu wothe iguru ri mundu ucio na arwara ni arahona turauga atiriri ni urigiaga na andu agukuhitiria na andu agutuma ugie na maruru no tukwirie kigeranio gia tiriri ndukarare na marakara matigatuike maruru Ngai ni ari kuheaga the grace ya gutigirira ni warakara no grace ya Ngai ni ya suppress marakara the resistance ni urithekaga na ni ukuhitirio ni uriguragira
ũrehagĩra mũndũ irio na nĩwe ũrakũhatĩirie ndũngĩhota gwĩka ũguo ko ti Grace ndũthome mũndũ wa Ngai ndũthome nigetha o ũmwe wanyu ndakage gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai mũndũ wanyu ndakage gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai ona kana ũndũ mũru ũtariĩ ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũmere kũrĩ inyuĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũrerwo ũhoro wake rĩ arerwo emenyerere herwo atĩ tũcoke wĩmenyerere menyerere thomera wĩmenyererei atĩ mũndũ wothe John na Lucy wanyu ndakage gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai ndagekĩre buroko tondũ age gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai rĩ ũtugi wa Ngai waga kũmũkinyĩrĩra rĩ Grace ya Ngai yaga kũmũkinyĩrĩra rĩ gũgwĩkwo atĩa ona kana ũndũ mũru ũtariĩ ta mũri ũndũ mũru ũtariĩ ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ ũmere kũrĩ inyuĩ nĩ kũmera ũmeraga ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũtungatĩri tareke ngohe ũguo ũri haha atĩ wĩmenyererei mũtikarogote mbegũ ĩngĩthiĩ ũguo yanjie kũmera wĩmenyerere ũkĩrirĩti na andũ wĩmenyerere ũgĩikarania na mũrũme kuo ũrĩa ũtindaga ndũkapile ndũkaigĩrĩra maũndũ ndũgatarĩrĩre andũ mahĩtia maingĩ wamaigĩrĩra megũtuĩka mũri wa mũtĩ wadirikania gĩcagi waru ĩngĩagaragarire rĩ ũrĩa waru ciagethagwo igatwarwo nyũmba he waru ciagaragaraga ikagaragara rungu rwa rĩrĩ rĩ harĩa yathiĩ ekindĩra rĩ mũkamenya nĩ yaingĩrire ho yambĩrĩria kũmera tondũ nĩ kwĩhitha yehitha yakĩhithire atĩrĩrĩ ani ũguo arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ ndũkahithe marakara ma tene ndũgaikie rungu rwa mahĩtia ma last year wĩthuthurie kwĩ maũndũ magaragaraga magaragaraga magathiĩ harĩa matekwagĩrĩrwo nĩ gũthiĩ we are saving your heart to stop stalking ndũkaigage stoko maũndũ matikagaragaraga rungu rwa rĩrĩ waku atĩrĩrĩ mũthuri waku rĩ nĩ ombana na nĩ wamenya nĩ ombana nĩ maciara kana ĩkĩra buroko harĩa maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gũkĩra tondũ he handũ mangĩgaragara ta rĩu kũrĩ andũ marĩ rĩrĩ mokaga kũhanda andũ angĩ marũrũ atĩrĩrĩ we nĩ wetĩkĩrire mũrũme guo nĩ ombanire kana mũka guo nĩ ombirwo we nĩ wetĩkĩrire atĩ nĩ maciarire twana nĩ wetĩkĩrire na ũkĩiganĩra no nĩ werigicĩirie na andũ magaragaragia mbũgũ njũru mokaga gũkwĩra mũthuri ũcio mwĩkĩrĩre thumu mũthuri ũcio ko ũtangĩmũroga mũtumia ũcio ko ũtangĩmũtiga ko ũtangĩmũrĩhĩra mĩkora ũkambĩrĩria kũhandwo mbegũ njũru ya a seed of bitterness ũkarekereria kũgaragare kĩndũ gĩkehitha rungu handũ tondũ mbegũ ĩmeraga yakunĩkwo nĩ tĩri andũ matiroragana nĩ marakara andũ mareroragana nĩ marũrũ ũngĩrakara nĩ hinya ũteng'ere gwĩka gĩko gĩa kũringa mũndũ kana gĩa kũmũraga no ũngĩiga marũrũ ũmũtaragĩra akĩũmbana ngĩmenya agĩka ngĩigua agĩthiĩ ngĩigua ũkamũtarĩra ũkona atĩrĩrĩ mahĩtia maya mũndũ ũyũ anjĩkĩte rĩ arandisabu kĩ kahiũ maguta ma tawa gĩcuma ũkamũraga tondũ wapailire up mahĩtia make nĩkĩo tũroka gũkwĩra empty your heart. In fact no menya ũrahe revelation ingĩkari tondũ mũndũ agĩgakinya gũtuĩka depressed gwĩka ciĩko imwe nĩ gathabarĩ ona depression nĩ mandagĩtarĩ maugaga atĩrĩrĩ ti kĩndũ kĩanjagia muthenya ũmwe ndũngĩbutwo ũmũthĩ ũtuĩke depressed atĩrĩrĩ koguo nĩkĩo mwathani arauga atĩrĩrĩ marakara rĩ akũhe 12 hours ũkorwo rũciũ rĩ wĩ Grace-inĩ ĩngĩ ũkorwo rũciũ rĩ wĩ wega-inĩ ũngĩ ũkorwo rũciũ rĩ wĩ wĩra-inĩ ũngĩ. Am I talking to someone? Empty your heart. Tareke ngwĩre bitterness ndagĩtarĩ maugaga atĩrĩrĩ na ndiũĩ kana nĩguo arathomu nĩ megũtwĩra haha nginya me YouTube wĩragwo atĩrĩrĩ stress depression yanjagia na strain he kĩndũ kĩraga kũingĩrana he kĩndũ kĩragucania kũgucia gĩkĩ na gĩkĩ gĩtiraingĩrana nĩ ũndũ wa kũgeria gũgĩciria na gũkĩbanga rĩ ngurio thikahora ũrageria kũgucia mũcara ndũraingĩrana na mahũthĩro kũrĩa nyũmba irio kũgũra nguo nĩgetha waumĩra kũrĩ ithuĩ tũkwĩre wĩ smart rĩu maũndũ macio gũthondekwo njuĩrĩ hamwe na kĩ ũkagĩa kũrageria rĩrĩ
gwiciria murume gwa gukuite atia boss yaku aragukuiria atia ucio aranumire niki aranjikiri uguo niki arandunyithirie niki nego straight arahete muhiki ucio lift niki onoka ugaga atiriri na niguo ndimwihokete anjika mucio wakwa uguo niki athukiria kihiko giakwa niki ni urageria go strain gwiciria how why me are you sharing video ukero why must strain ri uthiaga stress riu no warigwa atiriri ndi na wagwika na waremwo mundu ucio ndingihota kumurekera ni kuoma why must stress ri ugathie depression riu uri ni wagia conditions urathie uthuki ororo ucio ri urathie urite hayo ri urite korukaria gaboitho ni karia ri karathi karite ciega gakaria meciria gakaria ngoro gakaria hakiri gakaria maundu maku gakaria wira gakaria commitment gakaria wega waku ukambire kuigwa ndikwenda kumoriri tondu already wina ona ndwenda kumona ona yarira na rikio ora wakuhiteiria tagwo Joyce no ikihwo ni mundu wambirie na kigo J atiriri bia nicio hihi cia kureheire stress mundu uyu urahura muthe arahura kwire uhoro wa kadiri fulani keho kana wira fulani no tondu wi mururire ri ndukuoya ukahitukwo ni opportunity ukahitukwo ni wira tondu wi mururire we are saying today lazima ngoro cia andu cionorio onoria andu acio makuhiteirie onoria andu acio makurakarĩire ni ndirenda guka handu hangi no nigwenda wambe uthome haha thoma tuthi na mbere praise God arothe maratwira praise God church Nanu Roberts praise God share video na mutira share muti mururu umathe ni turamuona na tukona namba muti mururu umere kurinyu umere toni kumera omeraga aiwereke ndiki gaka kangi ni kindu kimeraga ni kuhanda wahandire ya na kai muti uyu gukimera ha tondu ati umere kurinyu umutangage yakwirira atiriri ungicana na murata wa Maruru agutura gutangaga haya murithiaga na andu handu ukahingwo ni kimuti tondu ni ari ururu na andu ri mwathi nake handu akaruta bara mwathi nake handu akarumana mwathi handu nake ni mururu mitiri kwanyu gicagithio na ni kuri mititeo kwanza haria cukuru-ini kianda miti emeri eigana guoko guku gwako iko ngethetie bara kirugikaine kana bara gatagati ona gitinga gioka gucimba no gitiga mirio ihano mirio ngithie carelessly uguthie ukihindaga na ngokwe mukindu gitagaga mundu akaringa thi ni muri muri woruru utegete biashara. Some of us failed in ministry because we are bitter. Twina kimuri kiu ke farafara, kimuri kinjira kihingaga andu. Mutikareke muri woruru ukura family inyi cianyu. Umutangage. Gutanga ni guthumbura hatari non stop. Ate hau hatingegereka ni muri ucio. Bitterness ni kindu gitangite andu. Ha he families, ha he andu mena families itaranageria, they are cousins, but they don't talk. Ona matigicemania ni marakaranirie muri ucio woruru wathire ugikora aciari ukihitithania aciari tata uyu matigaranirie ona ringi waimite aciari ni aya ugiuka ni wakorire mahitanitie ugitherara nawe ukirwo tata wanyu 1972 ri tata wanyu niwe warogire ngao niwe wagiririe muthome ng'ombe itu ikue mukiremwo ni kumaforgive mukiremwo ni kumarekia njukire kumwira nginya family ini cianyu nginya kuu aciari gaka ndika hinye mana kio sento kwari nginya family ini cianyu andu mahitirie tene andu marakaririe andu mutuirie na maruru macio na regera matiahitirie makimenyaga kana mahitirie makimenyaga ndirakwirira na wego nyite as long as you are living as long as you are in this world uguikara ukihingagwo ukihitagirio na kondu kwenda kuhitirio kufa uende mbinguni but as long as you are living in this world ukuhitirio biu ahitaniria ni ithue uhitagirio kinya ni muhonoki mwenzako True. Kama ndauga true especially side nose. Tari kuri andu tukinyangitio. Tari kuri andu tukinyangite. Maraigwa ate ithuere. Ithu turamagiria makwa. Kwanza ate urauga my in-laws. My in-laws macio twathirio thoni magiturihia goro tukendia mburi anga ng'ombe cito. Matiatutungire. Matiatwaire irio mutuirie na maruru. Ati ndekete budget ya 100 twaheirwo tuirio tuigana o icio riu ni bara. No turakwirire ira. Marakara wa makuraria makira mathaa 12 ni ururu. So some of you are bitter with your in-laws.
Guys, some of you are bitter with your sisters, your brother, your ex. Yani otoraga mukasaga ati ona ku ahikanirie. Tadorai yani, tadorai ndimwire horerete. Nduri na option igi. Ako kuri andu makuhiteirie, look at my eyes. Ako kuri andu makuhandirie maruru na memuoyo kana makuire tondu marakaririe andu makuire mundu wathikirwo mundu wi kaburi na no murake nduri na option ige. No, you must release them. You must let them go. No ginya Ngai akohe goodness ya kumeheria ngoro-ini tondu ndungeiga andu ngoro-ini na uige roho wa Ngai ngoro-ini. Hey, uga uhoro wa andu marakaririe andu makuire. Andu marakaririe andu makuire. Yes. Mundu wakuire na thiri waku. Utuirio mukasara. Wa milioni 4. Utuirio mwaragirira. Utuire ugaga tiga nengania wakuire na milioni cia kwa 4. Ni ingire gitonga kinene. Yani we turaga kaburi-ini ka mundu ucio. Uturaga kaburi-ini ka mundu ucio tondu riri. Twero uhoro wa muri wa ruru ri. Ndukoneke gatagati-ini gaitu. Ni ugututanga. Elda Kigomo karibu sana. Koguo we utindaga ku. Kaburi-ini kare ukirandura milioni. Tarekende mathime andu aya. Ukiaria rira waragia uhoro wa andu ri. Ukiaria uhoro wa past yaku ri. Ni utoirie list ya andu. Ni utoirie list ya andu ubremaga. Andu mehotida okigweta. Ni utoirie list ya andu ugwetaga maka map ukama gweta uria makuhiteirie, uria magutigire, uria makumenire. Akowe na list yo, let me tell you today, you are a bitter woman. You are a bitter man. Riri ugatiga kumagweta ni ukamenya you forget. Doma detox oigwe. Nao andu aige magie na thahu ni undu waguo muri. Muri wa ruru. Utuma andu magie thahu. Utuma andu mathahe. Utuma da biashara ithahe. Utuma kihiko githahe. Listen. Twero muri uyu ri. Ithuĩ twimenyerere. He mundu rauga I'm not going to die. I'm going to change. I have made up my mind. God bless you. Utumaga andu muri uyu ri. Utumaga andu yani wa mera ri gatagati-ini ka andu ri. Akorwo niwe wa tumomereri. Ukani affect. Uka affect andu aria othe magukuhiririe. Koguo nikio Biblia irauga atiriri. Ati muri uyu tume aingi magie na thahu. Koguo kwi andu mena oruru na ti wao, original ti wao. Ti wao. Ni wa andu angi. Ni wa kugwatio. Ni wa kuria matunda ma muti ucio uciarite matunda maruru. Mwathani. Ni wa gucambacirwo. Ni guceraga na arata aruru. Yani ni wifi yaku ya arata matarekagira. Ndiuka ni wacera na arata makwiraga atiri. Tigana kiu. Tigana ngomeo. Saitani. Ngomeo Ngai yanjikire. Ungicana murata okwiraga tigana ngomeo. Na ringi mundu ucio ni woke kuhe wira. Tigana muici ucio na noko mundu ucio ni woke tumotoke. Tigana mundu ucio na noko atuirie maruru ma mundu wa muhiteirie. Riu arenda gugutua ni gukunyita na ni ameke hujo-ini. Arenda gugutua party ya riri ya maruru make. Akoni ahiteirio ni ndegwa buwe. Akoni arenda kunyitithania. Arenda gucambaca. Arenda guguthahia. Ngai wakwa. Arenda guguthahia. Kuri andu magayagira aria angi ururu. Am I talking to someone? Wena no ko tu ororiiwo. No ucerete na andu aruru. Magakuonia ndugacere na ng'ania. Ndukarie na ng'ania. Ndugathie kwa ng'ania. Ndugekiona. No kwa andu acio akugiragia ri. We no wahiteirio niwe. We no uteithikire kuo. Am I talking to someone? Hey, tererebo. Hau hena kindu. Atiriri. Angikorwo no muri wa ururu no affect andu aria maturigiceirie ri. Then ne kuga atiriri ingikorwo ndina wega ri muri waguo ri no affect andu aria mandigiceirie. You are preaching woman. Hallelujah. Ugikorwo wina the goodness. Ugikorwo ndina the goodness of God. Wina muri wa goodness. Tondu muri wa ururu wega wa Ngai uke. Koguo wega ni ukire. Koguo wega wa Ngai woka ri andu aria othe ndicemanagia nao ni ma-affectaga na wega wa Ngai. Tondu muri waku ri umite muti-ini muti waku ri uraciara matunda mega. Kiria wagaira andu ri ni wega. Ni urahota kurathimithia andu. We want you to enjoy the goodness of the Lord. Who are the people around you? Who are the people? Are they bitter? Do they keep blaming? Are you working with bitter people? Are they bitter? They blame Uhuru. They blame Obama. They blame Kenya President wa umire Kibaki. They blame Kenya President wa umire Obama. Ma blame Kenya Ramaphosa na Matimoe. Masadist. Medago adu makue. 1984. Neguo migoda bitter people. 1984. Neguo migoda ga ekirwatia. Na 1972. Neguo atumia ga mekiriatia. 1964. Mundu uriragia marakara ma tene.
These people. Asaragia maragara kinya ma generation. Aracaria kinya magu nagu. Marakara magu. Are you with these people? If you have such friends, tell them, my friends, niye ndiko ikara na bitterness rege. Niye ndokogwatia gahuani. Ndokogwatia. Mori waku ndokondanga. Niye ndokondanga. Mori waku nduranda. Ndokohenga na. Keani kwenda undehere. Ti uri urakaretio ni andu aingi. Enda undehere uri ukenetio ni andu. Uri ukenetio ni Ngai. Kuri andu angi haha, they are even bitter with God. Ahengirwo ni Ngai kanitha-ini. Akwasirwo ni Ngai. Ukangwira. Kuri angi mahengitwo ni Ngai haha. Na mena maruru ma Ngai. Ici ndeto igacoka ithiria tondu erirwo ni pastor ahande mbegu ni ekuona wira ya 10,000 akihanda wira nduri woneka. Erirwo ahande mbegu ni ekuona muthuri ndari ona muthuri. Erirwo ahande mbegu botiga mutungatiri. Erirwo ahande mbegu someone did it to me. We abothikiriri ndu thokora we victim wa ndeto ici toko ni njirite mundu ahande mbegu atiriri na hithi mwana ndakwariirie ndithie mbegu cia mieri 12 riu nona mwaka uria waikara tukiragira mieri mieri 3 kuri andu me handu mena maruru na riu kwi andu marauga atiriri ngiri ciakwa ithatu ukimwona muhunjia ucio conman ngiri imwe. How do you know kana mbegu yo wahandire niyo etumite Ngai aguprisa? How do you know? Na kio etagwo atiriri, when you release it, let it go. I'm telling you, ukitoa kwa mkono. Let me ask you, ni kwari Passover gutari kagondu gathinje? No nginya gathinjo so that you may pass, so that the angel must should pass over. Are we preaching to someone? Surround yourself with productive people. Wena maruru akondo le Ngai arogoco karonda kau twoka gukaruta tone ho Saitani enyitagirira. Ona twanura twahinya mahira riri ne ho ngome enyitagirira ngome enyitiriire bitterness ini. Iyo little ground ya ngoma. Tathoma mwari wa 14. Mwari wa 14 urauga atiriri. Mwari wa 14 urauga geriai na kio. Maundu maya ungikana igwa werwa handu geria. Ungeigwa werwa try. Werwa try. Ne kuga atiriri ani. Undu ucio ni muritu. Atiriri. O tiora gwate undu ucio ni muritu. Ucio ni geriai. Ukonwa milioni 2. Geria rege. Undu ucio ni muritu. Oiwe hune boyfriend ni mwanake wakwa aya. Undu ucio ni murerwa try. Let me tell you. Tutirahuja on very easy. It is not easy. Even the Bible notices, records, it is not easy. It is but not. Try. Geria. Turagoitia kigeranio-ini. Try. Nawe wageria ukohana Ngai ugaga try me. Mwageria muona na kumuhingurira mirango. Try to release people, forgive them, let them go. Ene tuheire. Yes. Geriai. Geriai. No na kurekera andu ti undu muhuthu ona hari mundu rathiuruka na negeria na kio na keithie mwire tutiramwira mugerie ati ucoke kwa muthuri ucio nyitithaniai maundu tutirakwira atiriri ugerie ati ucoke kwi mundu ucio wendaga gukuraga tutirakwira ugerie ucoke angako tutirakwira ati ucoke turakwira umarelease tutirakwira ati ugerie ati riu ningi kiundu kiria wone kingi sa acha ni turenda atiriri ururu ucio ri ukwerere nigetha uhote riri ona gwiciria uhote nginya gwiciria the next step. Ndakwirire maruru ri mahana mundu ohetwo na kinyororo na kihiga ndarahota guthie tageria kwa mti arata acio ri wone ugithie na mbere thoma geriai na kio try hard Ngai try hard kurekia wanjiru wanyu ni agutunyire try hard ndaditi hauthu goikara na doya ndaditi hauthu kugerera maya kurekera ndoya ndaditi hauthu kurekera mami ndaditi hauthu kurekera brother yaku Ngai kurekera mugutunyi utoirio mutumagira mbia kuma Saudi ti hauthu arehekea agagutumira maratathi fake rithiti fake agagukonithia ikariyo ona niwe orite na riu tuga atiriri umurekerei no caria njira ingi ya investment ni turakwira murekere niki tondu guthonga gwaku mbereri it is tied to your forgiveness. Oh, yeah. Are you getting me? Kurekia nduri nikuo mukuhota gutwarana na Ngai kurekia mirigori ni mukuhota guthonga na ngwire atiriri undu ndirerire mundu ungi wakonirwo mbia cigana
Niwe Ngai ena cigana cia kuingi. Niwe icio ingi Ngai ena cio no ciage gukinya gwaku. Ona moria. Inyue. Urumireire mbeca wakonirwo. Kwanza habia ni haritu. No hitu koja habia ni. Kurekera mundu wa gutunyire ni haritu. No reke ngwire Amina ni ngukuhe example njega. Ngai arugamite mwena uria na mbeca nyingi na ma millions mwena uria ani. Wamuona? Ngai mwena uria. Uyu Ngai na mbeca nyingi ciaku na irathimo nyingi ciaku na indo ciaku nyingi. Nawe niwe uyu. No haha Hesa James wa mukombeire mbia agigutunya. Wa mukombeire mbeca wa muneire moigite wira agigutunya. We ugatua itua ria ku focus na James umurumirire ukimucambagia ukimuhuraga ugatiga Ngai arugamite na indo ingi mwena uria mundu muge turamwira atiriri rekio uyu agakuriha kana ndakurihe ndino uyu inu ndira kwira andu mwako no nginya urekere andu akimena biacara ndathikiriria nyambe nguhe testimony na tondu ha mundu auga nyingi ati mbeca nyingi ona pastor ndi ndagwiciria horo ucio riu ndira wiciria niguo urekie weciria nigetha urekie tambo rekia andu aya tuthikiririe turekie andu aya Ngai akiri mwena uria na indo reke nguhe testimony yakwa na muthuri wakwa ni njui ni agutestify ni okuga ameni tondu ni akufollowaga YouTube mwaka wa 2007 utanaumira mbara he mundu akombeire ngiri 35 na ngiri cio 35 miaka iyo tondu ni makiria ma miaka 10 ciari mbeca nyingi riu tukihurwo ri mbara ikiumira kuria Uasin Gishu ri meciri ni make arauga atiriri tondu ni tuumira ri na mundu no agikorwo akigite mbia bengi ri mundu ni ekunengera ngoro nikio tu kindu kiria ndathara tondu gutigire kindu kingi tumirie nakio tiga nguo cia mwiri. Let me tell you, thutha wa mweri umwe ri ni amu approachire akimwira riu ri mutumia wakwa ni we arari muritu ari we hakui kuheo mwana na tutire na mbeca iko oguo ai andu mandikire I was conned 2 million. Yes. Eko oguo ai ndomira kage na karia oi reke ngwiri jambari na no ya family ri ikiambiriria rugano ilienda ikawa ikakua nikiona muthuri wakwa ni akunyitwo ni depression hindi no yothe ararandura ndaranjira mararandura no thiri-ini o kuria makomba uria rume mekaga uria riu tariu ha hena andu aingi muno makombire thiri-ini magikombwo thiri-ini magikonwo thiri-ini ona muthuri marumanagira thiri-ini rumena rwi thiri-ini uroraga mundu ucio ona wahota guthii ringi akungwirwo muno we na kuu thiini uge neno no ngoma ya niyo ya ngonire kengwire it took me a lot of work ndiria ndamenyire kwariria muthuri wakwa na muthenya uria twaririe ngimwira Ngai ena indo citu nyingi na tukiaria na tukihoya. That is a message my sister. Na tukiaria na tukihoya oire thimu akimuhurira akimwira ndakwira atiriri nimukuoya thimu na inyue ni ndakurekera mbeca icio thiri uria winaguo wakwa ni ndakurekera no amenya nikekire ni mwaki uria ngiamucinire agie na maruru na depression ri ona ni na bore ndiru ni kuvivinya ri video na kana mandiko ra maugaga we mwaki uria ngiamucinire ucine nginya kihiko ni undu wa ngiri 35 ri mwawoire mukiigirira ucio ikara ria mwaki ria mandiko maugaga mwarioire na kumura ni twakurekera mbeca icio ricinage mundu ucio ungi na giki nikio ndirenda andu meke ndukareke mwaki ugucinia riwe igirira mundu ucio wakuhiteirie murekere. And let me tell you, forgive them. He ciugo wauga na ningwenda mwiroreri witu anyite magnitude ya ciugo icio ati Ngai mbia iria ciaku enacio indo akorwo wakonirwo ngiri 100 akorwo wakonirwo Ngai ena kubutithio akorwo ni kubutithio Ngai ena wira ungi mwega akorwo ni muthuri waku oirwo akorwo ni muthuri waku no ucemania na ungi nginya uragukua kindaya yo Ngai mugithie toro arakuoya na hani muthie raya tondu muthuri ucio Ngai andu mara focus on the wrong things. Why are you focusing on pain? Undu uria tumaga ngoro yaku igwete kurugama ri uracoka ho ringi na wathi ho ringi akiri gukua ngirithi wakwa haha na ngirithi wakwa riu ngwiciria ni hindi aramenya kihunjio-ini giki ni ndanahitirio na akamenya ndanarumwo ndanacambio ndanokirirwo na agakora ndiri undu ndireka ona wina sympathy muno ona no amuriume ni nie ngorumagwo no riu ni tawe orumitwo muno ni uraigua ruo muno no agakora atiriri saa
ndari na thina no mukenu no araria njikirira irio mwanuma muno ongerera ngima mwajambia muno ongerera kanyama reto nyeni ni no ndirathi na mbere na maisha makwa tondu ndamenyirie atiriri na guko nyumite ti kwa bata aya mararia thutha wakwa ti bata ndina bata no waragia kuma na iguru ucio heanaga goodness ndina bata no cio tondu riboti yake niyo ya bata it is what matters na ningiri andu aya gutire mundu wina future yaku tiga Ngai wahota ku focus na coguo tindio kirira kaburi-ini wahota gutinda ukirira anga muthuri gwo wakuire anga mundu wakuhitiria gitatia terewira urauga talking to someone horo wakana gakuire ndirauga atiriri no wale rauga oka kliki hau alafu hutie live chat auga atiriri nani turaritie nake ndugathomere itwa riake I was conned 2 million back home I forgave her jana turaririe nake ira oh my god I unblocked her uya githie kwino nayo nyamu ino yaku izi nyamu cia muthemba uriku wadi I unblocked her but every time I think of her njiguaga guthituka na Ngai ni aranjaririe ira mundu uyu Ngai ni aranjaririe ndiramwandikiire Ngai ekumuriha na mbeca nyingi gukira icio na gutigũikara within a very short period orira aramwanblockire ni aramurekerire ni uraqualifyire guteithia mwathani uria wakuire na kiriuka uria ugaga atiriri okire niguo turekerwo mehia maria twahiteirie baba agiturihira thire rakobo yenda thasi Sir James hapo tuko pamoja hau tu goma haria mwisho wetu turekie kihunjo giki ucio ni tugoka ku geria na kio guikarania muiguanite na andu othe atiriri oh my god geria na kio wa mbere ani number 1 muiguanite na andu othe mandiko matina kwira andu amwe my god aria ega na ari oru aria fake na ari original makuhiteirie Ngai ni wandirikania gakuyo ndoka gukuririkania na no kondu kari ho no tige gutura Facebook wandikaga Ngai dinauga ni wega ati mutunyo siwezi wanapeana plot zaidi za Joska if you have more than 300,000 up and at Kilimambogo. Leo dinamenya. Auga kana mara turauga atiriri tutia encourage mukonwo tutia encourage mutunyu kana muhitirio no tate ni utwikite victim wa kuhitirio ri geria riu guikarania na andu othe na thayu ndio kuororo tajira atiriri ugutura upostaga mundu Facebook in fact it is wisdom kwaga gwitikira maundu macio ma affect maundu maria makuma ndona kire yatumire kwa maturingire topic ile nikio irora tondu it is not easy to let go tiahuthu but if I'm a servant of God I came to tell you and this is a communication from heaven yes you doubt it or you believe it future yaku ni connected na kiria na andu aria ukuririce no rio kwemte ngoro yaku gukorwo gutire gakuyo nyaumire ona makiaria andu aragia ona ndutirinagira nao toro ni kuri mbeca ingi nyingi Ngai akuigeire na no kwa tunyirwo 50 Ngai ena milioni cia kwinya akeneke haha geriai na kio guikarania na andu othe na thayu tumwiraga atiriri nani reke utanambiria magnitude ithuĩ nĩ tũtunyĩtwo na ithuĩ niĩ na nekora wĩra-inĩ kambuni ĩratunya andũ na ngahũthĩka gũtunya andũ nĩ ndĩrabatara kũrekerwo ndaruta wĩra kwa Manira andũ mendagia ng'ombe magĩtunya andũ mbia ithuĩ nĩ tuoete mbeca citũ na ani na andũ angĩ tũgatwara kũndũ no nĩ twarekeirie andũ acio na tũrĩaga na tũkaria nao gũkĩra-inĩ mokaga mangora makanuma mũno na ngoro tondũ mũndũ andũmĩire linki cia rwĩmbo rwake agĩeterera ahũre ũgĩthira ndiahũrire Sir James tũmũheage paybill mũtũheage paybill tũkamũsupport nĩ Evangelist Joshua tũkũmũhe namba mutikaigue Evangelist Joshua thank you nĩ gũtwĩciria we are here to detox ani shaka ukiandikaga namba ri to thaa nĩ thiru ri ni producer move wĩre atiriri producer itu ndariku mugerie muno guikaranagia na andu othe na thayu namba yaku ni 722k 978881 guikarania na andu othe na thayu mundu angikorwo awagite ri ndakonana na mwathani haiwe boti uthoma hau itokite we ati mundu ninge ndeto icio ni igutuma na kugia na utheru ni ki utheru
toro meciragia otheru ni kwa kugwa mehia-ini kugwa magerio-ini ni hari ngurani otheru no thingu otheru ni gutheria ngoro niĩ nĩ ndaremwo kwandĩka twandĩkĩra nĩ tũkũmwĩra andĩkai namba andĩkai nĩ ngũmĩpini thikĩrĩria andĩko marauga atĩrĩrĩ yani tukirikia geriai na kĩo ũikaranie mũiguanĩte na andũ othe stay with people na kũgĩa na ũtheru o ũrĩa mũndũ angĩkorwo awagĩte ũtheru rĩ nĩ gũkorwo you have a clean guthera nĩ gũkorwo clean you have na andũ makũrane ũthingu na ũtheru rĩarĩ ũhoro wa ũthingu wa gũkorwo ndũhĩtagia na ndwĩhagia I am not talking about holiness I am talking about cleanliness gũtheria ngoro yaku kũmĩruta tũtakataka na tũrũrũ na tũgĩko na maandĩko mauga kĩu waga ũtheru ũcio rĩ mwathani mũtikonana tondũ Ngai nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na marũrũ mbere ndũreka ngũrĩkĩrie rũciũ ndigagĩũka ngwĩhe ndeto ingĩ cia no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na marũrũ gũkĩra Ngai ombe mũndũ na moko make amũmbĩre nginya mũndũ Ngai ĩno Ngai nĩ ombe mũndũ Ngai agĩrĩirwo nĩ kũrakara marakara ma generation Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na generational anger bitterness ombe mũndũ amũhe mũgũnda na indo ciothe na mũtigĩre thĩ mũndũ ũcio amboeke amũmbĩre mũka mũndũ ũcio ndacokerie Ngai ngatho augire okĩra oe mathiĩte kĩhuti-inĩ na mwĩrĩte ũyũ nĩ mahĩndĩ makwa ici nĩ nyama ciakwa nganĩ kĩgĩkĩ athiĩte ũguo nginya ndapreciatirie Ngai nginya ndamwĩra thank you Ngai akĩrakara akĩmaingata marakara make akĩmaingata nĩ warũga Ngai mũndũ mũka mathi kĩhuti-inĩ mathiĩte rĩ rĩu athiĩ akeganithie na mĩtĩ ĩyo ya Ngai na mũgũnda-inĩ wa Ngai makare indo cia Ngai na ndanacokerie Ngai ngatho nĩ kũmũmbĩra mũhiki rĩ mũhiki ũyũ rĩ ũcio wahĩngĩca mũndũ mahĩtania na Ngai mahĩtania atigithũkania mũndũ na Ngai na Ngai arakara nĩ mũndũ nginya mũingata mũgũnda mathiĩ kĩamũmbĩra rĩ kĩamweheria amatigana no Ngai arĩ wiki akĩona atĩrĩ nditukithia na marakara kĩrimũ gĩkĩ papa ciĩra ndakĩũmbĩire rĩ arehe Jesu mũrũwe wake wa mũmwe ona atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Ngai rĩ ndingĩamũkĩra igongona rĩngĩ tiga rĩakwa niĩ ndĩ Ngai koguo niĩ the person of me as God thĩinĩ wa Kristo no nginya njikũrũke o kũrĩa niĩ thĩnjwo o niĩ njiguo o niĩ nyambo o niĩ ngue o niĩ na ndiũke o niĩ nĩgetha ndehe thiri ũcio nĩguo kĩũndũ kĩrĩa ndanjĩtie harĩa rĩ gĩtikandũrie na marũrũ na rĩu andũ nĩ maregire kũhonoka andũ nĩ maregire kũrũmĩrĩra Jesu andũ nĩ maregire kanitha na Ngai ndarĩ marũrũ atĩrĩrĩ andũ nĩ maregire gũikara rĩrĩ kwĩna andũ Ngai kana mathire agatoko nĩ mathiĩ manoka namba nĩ yandĩkwo ĩyo nĩ yakwa yandĩkwo andĩkai ya mũtungatĩri sa gũtirĩ mũndũ wĩna namba ya mũtungatĩri sa miuge yandĩkwo kwandĩkwo miuge yandĩkwo tũpini 0722 978881 he mũndũ auga atĩrĩ true I was conned 25,000 and forgave them but I have never talked to them they are all servant of God marĩrie angĩkorwo nyũkũpipini ndiũ kana nĩ tũra communicate atĩrĩrĩ marũrũ na nĩ ngakuonia rũciũ rĩu ngakũhe example rũciũ ũrĩa marũrũ mekire andũ amwe ũrĩa marũrũ mahĩngirie andũ amwe rũciũ nĩ tũkaria ũrĩa marũrũ na ndakwĩria kwĩ marũrũ maita maingĩ ona no wega tũmere atĩrĩrĩ rũciũ rĩ be in the presence of the Lord be in the presence of the Lord ndiũ tũgeka atĩa rũciũ someone conned us in a group fulani more than 4.5 na akafungwa 9 years and which less than 2 years nisikia aliachiliwa we just need to let it go athiri akĩhaka na rĩngĩ akiuma na mũndũ ũcio na mũngĩmũrũmĩrĩra ndangĩmũrĩha mbeca icio rĩu we wĩ hau meciria maku matũraga kwĩ mũndũ ũcio wamũkonire wĩ kĩoho wĩ njera ndũngĩthiĩ na mbere mamake Kevin just move on bottom line you have to let go you have to forgive you have to tũtirakwĩra ũcoke kũu kana mũikarane na andũ acio atwĩrekere your ex mũikaranagie no tũrenda mũrute ngoro-inĩ ngoro ĩyo tũmĩkindĩre wega wa Ngai atĩ wona mbica yake Facebook rĩ ũgatiga kũmĩ screenshot ũmũrumagĩre mũhuko nĩ screenshot rĩ abetera ngui haha te ngui ĩno rĩ oya ihoya tuonane rũciũ amen and be in the presence of the Lord tomorrow na mũgacĩya na mũgatigĩrĩra if you are affected somewhere
no twandikire inbox. We are praying for you. Yeah. Toginya tukugwete haha. We are praying for you. So many I'm praying for them. Yes. Na toginya tukugwete. No rucio nawe. Asha. Tukaheana maandiko-ini uria andu magire na moruru. Kana personal experiences. Ona citu. Ithu ne tuyanikite mutharabai-ini. Guku thino turiri. Na wira-ini uyu turaruta. Nikuo kwemeri. Ya andu mafeirire ministry-ini. Mararigwo niki utarafiru. Ona maenda gukunyuithio ruru umene Ngai utige kumutungata ukarucio we prepared. We will pray for you, a general prayer. Ukawe prepared na mbego yaku. We will sow a seed before the Lord. Na twire Ngai, this thing must go. Na kiu tuigeire ni tukera Ngai rucio riu turutire ni twahugura mothiu maitu ni tweheria kuria kwi maruru riu turorete kuria Ngai ari. No wega mamenya atiriri nigetha hoe Ngai witu, our God is a sacrificial God. Yes. And that is why arumirire wehia wa mundu akiurutira igongona, akirumirira wehia wa Adamu agitigirira ni aurutira igongona. Koguo maundu maingi ma muturire witu in the spiritual world, it is altar versus altar. It is altar versus altar. Kigongona giaku kiahotwo hinya kiria kingi kia mwena wa mungethaniro gigakorwo nikio kiraruta wira. It is high time we learn to be sacrificial people. And to walk a journey thabari itu ikorwo ihurite magongona ati kigongona kingi giothe kiageria kwaria gigakirio ni kigongona giaku giakwa Ngai. Ni kuri andu mehaha na igongona ciao itire mugambo tondu ni igongona hutu, ni igongona itari ona ki. There is no sacrifice on it. And I love what God is doing, because there are people who have been doing things sacrificially, even in the lives of the servants of God. We thank you and we want to say God bless you. Hallelujah. Ngai wa matuini, Ngai we watumbire na muhano waku niguo twagucokeria ngatho tondu gutire mundu ungikumenya na arie ndeto ciaku utamuhete oguo ri. Thank Mwathani ni tondu Ngai witu ona ithu twanekora twina maruru, twanekora Ngai witu tukigeria kurekera mundu akarema. Woi Ngai kurekera ti kuhuthu. Woi nikio Jesu aririre akiuga mohere tu tondu matiuyu uria mareka. Mwathani ni maita maingi andu manatwika iundu no matimenyaga uria mareka tondu mangiui ithuĩ twi ciana cia thamaki ũrĩkũ matingianatwĩka ũru. Hallelujah. Ngai witũ nĩ tũkwenda gũka mbere yaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Turi na ngatho ni undu wa kiugo giki ni kurororete ukona atiriri ati wega waku Ngai nduratherera miturire-ini ya ciana ciaku. Mwathani ni investite muno makiria no wathie mwena wa maciaro ukona gutire tondu ururu ni wagiririe, ururu ni uragite aingi ukamoraga kiroho, ukamoraga mahoya-ini, ukamoraga wirutiri-ini, ukamoraga gugutungata. Mwathani ona mĩciĩ-inĩ ihiko-inĩ ikwete ni undu wa ururu. Muthenya wa umuthi Ngai tori uturaga muoyo tugithie na mbere na igongona riri Mwathani Ngai wa matuine tugithie na mbere na kwariria andu aku ni twahoya Ngai witu hinya waku uthie na mbere na kurutira andu wira ndi na mbere na kurutira eroreria itu wira o mundu rita riake. Oi Ngai wa matuine thie na mbere na kumahihororo Ngai thie na mbere na kuma exchange ra firifiri na oke thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani urotuma miturire yao yambiririe kugia cama thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi. Na riu Ngai tori uturaga muoyo Mwathani rucio tugiuka turahoya tutware gikiro kiki utwambatirie kiwango na nigetha Mwathani aria mena maundu ma generations aria makoretwo Ngai witu magithaha ni undu wa miriororo iria e andu-ini a nyumba yao iria e kuria arata iria e kuria marutaga wira Ngai witu maiguire tha no mahonie kiumia giki ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Mwathani angikorwo mwaka uyu kwi undu ungi ugututarira twakuhoya riri rituike igongona ria huduma itu Mwathani ukihonia andu aku ururu Ngai. Reke tukaugaga atiriri Mwathani ni twagutia tondu ni watuhuthirire tugituma andu meciritie kwiruta muoyo, andu monete ni andu atuhu, andu maiguaga ruo Ngai, andu maremagwo ni kurekereria ruo Mwathani makihona thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia Ngai tori uturaga muoyo
nä twagå gathaia må nene wa anene thengio Ngai nä å ndå wa ndungata yaku sa James thengio nä å ndå wa kå må haka maguta twahoya å thiä na mbere na gå tå haka na å thiä na mbere na gå tå he å guorio tondå guorio tu noguo ngä tå ma tå tuä ke ahunjia a mwanya nao eroreri aitå Ngai nä å ndå wa guorio å yå na gä thima gä kä å rotå ma mwathani mä tå rä re yao ä ringane na kiugo kä rä a mamå kagä ra thä inä wa thaa kenda thä inä wa rä twa rä a Jesu nä twagå cokeria ngatho nä å ndå wa arä a mekå heana indo ciao arä a makahanda mbegå na må thenya wa rå cio na arä a makå handa å må thä Ngai witå å rotå ma mbegå icio ciarie na må gambo må nene mwathani ciarie deliverance na ciarie kuohorwo ciarie Ngai wa matu-inä victory nene mä tå rä re-inä yao thä inä wa rä twa rä a Jesu. In the name of Jesus. Daddy, we love you. We love you, Lord. We love you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, no wa ministry. Thank you. Dina mbere na kumitheremia. Thank you, Mwathani twanirire ona kuria tutangikinyia kayo. Thiini wa ritwa ria Jesu. We love you, Lord, and we honor you. For it is in Jesus' name we pray and believe. Amen. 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 Hallelujah. God bless you so much. Hallelujah. Arathe makorwo na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma message icio mũkwandĩka inbox kana iria mwandĩka haha. We are going through them so that we may pray for you. Yeah. Ngai witũ mũrathime. Thank you for saying amen. Thank you for agreeing. Amen. Arame YouTube. Amen. Amen. Tutigũthoma marĩtwa nĩ ũndũ wa time. Yeah. Arame YouTube. Kaya mũrathime. Thiĩ na mbere na kũ subscribe channel inĩ ĩyo ona yakwa ya Sir James. Yes. Thiĩ iho gũkũ kwa Sir James Ministries. Yeah. Like the page. Like the page. Aramara tuhete support tukagĩa na indo no tũrathiĩ na mbere na kũbanga studio tukumuonia wiki itanathira wiki ĩno ĩngĩ what we have been doing trying to do behind the scenes. Ngai witũ amen. Amen. Tuonane rũciũ. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. We love you. God bless you. Bye bye.